Eh. Kuna shida yote? Ah, ndugamake, ndugamake. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ na mũtwe mwega ũngĩrũgamia ũhiki wa Wanjĩra na Macharia auge matikũhikania mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩamũrĩte? Eh. Ndauma na ũru nĩ ndĩramenya. Eh, eh. Eh. Haya, ũrĩa Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ andũ a Ngai, nĩ nani nũ ũrĩ na mũtwe mwega ũngĩrũgamia ũhiki wa Wanjĩra na Macha auge matikũhikania mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ amũrĩte? Simama useme, rũgama uge tũkũmenye, simama useme tukujue. Angĩkorwo Ngai nĩombire Adamu na Hawa rĩ, wewe ũ? Who is you? We wewe nauliza swali, nani wewe? Adamu rĩ onirwo nĩ Ngai amboekete mũno, Ngai akĩmũmbĩra Hawa. Njiguaga Adamu athekire, Adamu athekire ta kĩrimũ, arora akĩona ici nĩ irio hĩu. Hii ni chakula inaiva. Nĩkĩ andũ mareheire arĩa angĩ ũrimũ ũũ? Mũndũ acehe rũgiri rwa rwake atigane na rwa Macharia. Make. Amen. Asanti. Ĩĩ, rĩu gwatuĩka ũrĩa ũngĩthũkia ũngĩgiria ndagĩkorwo na kĩongo kĩega na netiwaka no ĩkorwo ĩrĩ tharũku na nĩ wega nĩ tondũ tũgĩthage mathaa kana tiguo ithe tiguo haleluya haleluya ĩni rĩu erwo ndakanoi na orĩ ĩĩ reke njokere na rĩu hatigagĩũke mũndũ ũngĩ haleluya nĩ hingo ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ Ta thoma ciugo ici soma hapa kĩra mawani ũthome hau nĩguo tũthiĩ rĩu harĩa kĩigongona rĩrĩ. Rekei tũkĩigue ciugo. Ĩĩ, rĩu mũhorere kwaigua ũhoro ũcio nĩ wagĩra na waheo right akinya araika mekĩra right matuinĩ hiyo mambo imetimia hata mbinguni ke tũigue. Atĩrĩrĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno. Rĩu reke tũthikĩrĩrie. Atĩrĩrĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, tũtũnganĩte haha nĩgetha tũgwatanie mũndũ mũrũme ũyũ na mũndũ mũka ũyũ na Rũgamai, kĩhikania. Rũgamai, ambai mũrũgame, rũgamai ona mwarũgama mũrĩ inyuothe hatirĩ thĩna. Tũnganĩte haha nĩguo tũgwatanie mũndũrũme ũyũ bado nĩ tũgũkinya hau tondũ nĩ tũgũkĩneanwo harĩa harĩa ngũkinya. Haleluya. Twarĩkia hau nĩrĩo ngwĩta aciari a mbearĩ cierĩ nĩguo mamaneane, no rĩu nĩ twambe tũtho tũmenye gĩtũmi kana tiguo. Haya, tũnganĩte tũnyiro nĩguo tũgwatanie mũndũrũme ũrĩkũ na mũndũ mũka ũrĩkũ atinero mũtumia herwo mũndũ mũka ndũkanjĩkĩre ũhoro kanua. Ĩĩ, reke tũigue. Nĩkĩ? Okay. Okay. Ehe. Nĩ ũguo rĩu. Ĩĩ, nĩ mwarĩkia? Okay, thiĩ na Reke mbere. njokere ciugo icio. Atĩrĩrĩ, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, tũnganĩte haha nĩgetha tũgwatanie mũndũ mũndũ mũrũme ũyũ Mũndũrũme ũyũ na mũndũ mũka na ũyũ mũndũ mũka ũyũ na kĩhikania gĩtheru na kĩhikanio gĩtheru o mbere ya Ngai o mbere ya Ngai na inyuĩ inyuothe mũnganĩte. Na inyuĩ inyuothe mũnganĩte, nĩguo mũtuĩke aira a ũhoro ũrĩkũ? Amen. A ũhoro ũcio. Reke tũigue. Na atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩire, na nĩ Ngai wawonanirie hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ na mehia, ũtuĩke kĩmenyithia gitũ kĩa ũrĩa Kristo na kanitha wake magwatanirio nĩ ũndũ na ũndũ wa hitho. Na ningĩ ũhoro ũcio mũtheru Kristo nĩ atũmire wagĩrĩre na ũtuĩke mwega mũno na ũndũ wa ũrĩa athire kĩhikanio-inĩ kĩrĩa kĩa itũũra rĩrĩa rĩetagwo Kana ya Galili. Ũcio nĩguo kĩama kĩa mbere Jesu kũringa e Kana ya Galili. Thiĩ na mbere. Agĩĩka kĩama kĩrĩa gĩake kĩa mbere kuo na ũhoro wa kũhikania. Paulo, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, nĩ oigire atĩ nĩ wagĩrĩire wĩkagwo Thiĩ na mbere. nĩ andũ othe, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ndwagĩrĩire kũgerio ona kana gwĩkwo ũtegwĩcirio, kana wonanio tarĩ ũndũ ũtarĩ mũnene, ona kana tarĩ ũndũ wa ũtharia, nĩgetha kwenda na kwĩrirĩria kwa mũndũ kũiganio nĩguo ta kũiganio nĩguo ta marĩ nyamũ, no makĩria wagĩrĩre gwĩkagwo nĩ andũ ũkĩonanio atĩ nĩ ũndũ mũnene, na ningĩ wĩkagwo na ũũgĩ na gwĩciria na ũhoreri na gwĩtigĩra Ngai. Nao magĩciragia maũndũ marĩa matũmire ũhoro ũcio wa kũhikania wathanwo wĩkagwo. Wa mbere rĩ, wathanirwo nĩgetha ciana iciaragwo Wathanirwo nĩgetha ciana iciaragwo ikĩreragwo ikĩreragwo igĩtigagĩra Mwathani, igĩtigagĩra Mwathani, ona irerwo na mĩrerere ya kũmũrũmĩrĩra, ningĩ nĩgetha rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocwo. Ĩĩ, koguo ona ũhiki nĩ ũkoragwo ũrĩ kĩndũ gĩa gũtũma Ngai agocwo. Tũtiĩkaga maũndũ kiundutho. Thiĩ na Wa mbere. kerĩ rĩ, wathanirwo ũtuĩke ũndũ wa kũgiria andũ mehie na wa gũtũma methemage ũtharia-inĩ, nĩgetha andũ arĩa matarĩ hinya wa kwĩrigĩrĩria ũtharia mahikanagie, maikarage marĩ ciĩga theru cia mwĩrĩ wa Kristo. Na wa gatatũ, wathanirwo nĩ ũndũ wa kũrutanaga ihoru na gũteithanagia na kũhoranagĩrĩria, o ta ũrĩa mũndũ mũrũme na mũndũ mũka magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga mahinda marĩa mekuona wega, ona kana mahinda marĩa megũtangĩka. Nao andũ aya erĩ me haha moka rĩu Andũ aya meha moka rĩu moka rĩu kũgwatanio na ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngũkĩmwĩra atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kuonania ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũgiria magwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo, nĩoimĩre rĩu, kana agĩkire na ndakanakiuge ona rĩ ona rĩ. Ndakanarie orĩ kana rĩ, akire ki. Haleluya! Igongona tũtingĩruta we ũrĩa ũrenda, tũkũruta ũrĩa maandĩko kagiri mareka atĩa, tondũ tũngiuga mũndũ haha aruge nyũngũ igĩkũrĩ nyũngũ 100 wathari. Haleluya, haleluya! Ĩĩ, na ingĩkuona nĩ wenda gũthũkia igongona, ngũkũingata mbere ya andũ na ngwĩre ũthiĩ ũreke wĩra wa Ngai wĩke atĩa, ũrutwo. Thiĩ na mbere.